Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Hamaritwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku na turita athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri maria magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara gũthiĩ na mbere maria tũgatongorio nĩ theme ya deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gethire na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Wakana ciada thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Ruta maria uitiriirio. We wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo. Wendaga we mutuike ate we ni hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo. Ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire. Kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire. Kwaya kuhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire. Tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane. Tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo. Kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciada thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njetha na niĩ Salomo wa Mbui tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri maria magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gethire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Soarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watinirie kana cwa
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia atigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na areithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuna igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikite ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Swakiambo neokete ni tugatherio niwe ikone okete ndangietekeria kuagwo twaregero na yutuka ono kiondeke utheri mwega mana ukengi umae hazira etamaone mwera mutigathie kirerio. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV, ni turagwitira mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 maria mokaga o mweri kiumia kia mbere guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Ngai akurathime ugiuka. Na mahoya macio mambagiria kuma thinacara cia rucini o ria muthenya urathie, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tugakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya muthenya ucio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. No muikarite o ginya mukire minogamite. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia
Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Jathainĩ, ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Jathainĩ, ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngamũnyita ũgeni mũno makĩria, mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai. Gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Gĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthirĩ mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ngurunga-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu, karibu sana. Johana 8 mũraini wa 26 rĩkauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maingĩ batairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia, no rĩrĩ ũrĩa wandĩkirie nĩ wama, na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Gĩthirĩ wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa gatano. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa, nĩndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũũri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra Amisiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe,
ya kĩrĩkanĩro gĩaku tukimuhoya turekera maitho maitũ theria matũ maitũ theria maitho maitũ theria ciĩga citũ tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ we ndwĩricũkĩtwo we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti tũiguĩrĩre tha Ngai ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ tukũrwo kuma mehia-inĩ wohoranaga nĩtwarega premature death nĩtwakararia magongona mothe ma Saitani marutĩirwo rungu rwa iria na makeria tũrĩithio na kiugo gĩtheru kĩa Ngai nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩ naguo Mwathani arogocwo na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda na makambararia ngai cia mĩhianano no Ngai nĩ amakanagia Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii na maigua magarũrũkĩra Ngai Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro Mwathani arogocwo ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthiri na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ ndũkanatĩre Theophilus TV mũrata wa Ngai Theophilus TV mũrata wa Ngai wega waku Ngai reke ũnjigane kiugo gĩaku Mwathani reke kĩndongoria rĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe thĩ nĩyonaga ndĩ mũndũ mwĩhia kĩrĩndĩ nĩkĩonaga itagĩrĩire arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao no mone ndĩ na mageca no we wĩ Ngai ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ ndahoya ũnyambararie rũcinĩ rũrũ mĩtego nĩ maingĩ na maũndũ nĩ maingĩ marĩa andũ aku mategagĩrwo na maigagĩrwo no we nĩ ũhotanagĩra we nĩ ũndirikanaga na we nĩ ũnyitaga na guoko gwaku ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ndacokia ngatho nĩ tondũ wa riri na ũhotani waku ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩhoya na ngiuga wĩ Ngai ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega ndagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti njiguĩrĩra tha tu ũndigithũkanie na waganu wothe ũndigithũkanie na mehia mothe ũndigithũkanie na mĩtino yothe na mĩkosi yothe na mathĩna mothe marĩa moimaga kũcimu njohora kĩoho-inĩ gĩothe njohetwo nduta ruo-inĩ ruothe ndĩ thĩinĩ waruo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai noguo ũgwĩkĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha tũhote gũtwarana tũngiuga tũtirĩ na mehia ti-itherũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na nĩ mohoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ na tondũ wĩtagwo Ngai
Muthamaki thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa. Thamakĩra athuri aya Mwathani, thamakĩra atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ngũkena na ngaraha rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩkĩrĩte mũrigo wa wĩra ũyũ kũnyitĩrĩra na mahoya mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra audio ya mahoya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra Bible verses. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ angĩ matũmaga ciugo nditũ cia gũtirĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya ti itherũ we wĩ Ngai. O ũguo nĩkĩo twagomana rũcinĩ rũrũ tũmanĩrĩrie tu na twĩkĩrane hinya tũkĩambĩrĩria kiumia mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ithuĩ tũtikwenda gwĩtongoria, tũkwenda gũtongorio nĩwe. Tũtikwenda kwĩrĩithia tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mathaa maya merĩ ngũkorwo ndĩho, Jehova nyitĩrĩra no nyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Mahinda marĩa Ngai ũkũnjĩhokera gũkorwo ndĩho, nyitĩrĩra tu na ũgitĩre na ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra waku wĩgocithie naguo. Nĩ wega nĩ tondũ twĩrĩgaine o weekend na andũ aya, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte na nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Na ũgatũgomithania gĩikaro gĩkĩ Mwathani no ũndũ wa gũtwenda tu. Ũgatũgomithania mĩtambo-inĩ ĩno Ngai no ũndũ wa gũtũhotanĩra. Njiguĩrĩra tha Baba na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha ũtũtongorie kiugo-inĩ gĩaku. Niĩ ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, ndĩrirĩirie gũgaikarania nawe Ngai. Noguo Mwathani ndĩharĩirie ndigĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ makinyanĩra kiugo-inĩ gĩaku. Nao nĩ twatũrania nao tũthondekanaga thũmbĩ citũ mĩtwe, tũkenanagĩra nĩ tondũ wa ũtorania waku. Kaingĩ nĩ tũgeragĩra ruo-inĩ na mathĩna-inĩ o ũkĩenda gũtũruta na gũtũthomithia. Nĩ thengio nĩ tondũ maruo marĩa twanagerera thĩinĩ wa mũndũ wareka matũnine, irumi iria twanarumwo Ngai ndwanareka itũhobanie, mathĩna marĩa twanakunga thĩinĩ wa mũndũ wanareka matũbacanie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndwanareka ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya, ndwanareka meciria maitũ mahagaige, ndwanareka ngoro citũ ithugunde maũndũ moru kana maũndũ ma waganu. Na kũrĩa twanagerera njĩra itagũtĩithĩtie na itakũgocithĩtie tũrekere Ngai. Niwe Ngai witũ, niwe gĩkeno gitũ, niwe thayũ witũ na niwe mwĩhoko witũ, nawe niwe hinya witũ. Ndambararia rĩtwa rĩaku Ngai ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na ndetĩkia wĩ Ngai wa ũhotani. Ndetĩkia wĩ Ngai mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtũgĩria Mwathani, nĩ ndakũnenehia Ngai. Tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno, Jehova na ũtũhotanĩre mbara citũ ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hotanĩra ciana citũ ciĩ mathukuru, hotanĩra aciari itũ marĩ mawĩra-inĩ, hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa othe twĩtanĩtio nao, arĩa mumĩranĩtie ngoro nao. Nĩmĩ citũ nĩ ciagaga kũgacĩra wĩra-inĩ waku, tũgateretha na tũkaria maũndũ matagĩrĩire marĩa twarĩtie Ngai tũrekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngoro citũ maũndũ marĩa titikanĩtie twaũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩtĩkia tu we wĩ Ngai na ngĩtĩkia tu wĩ ũhotani-inĩ waku. Ngĩtĩkia gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Niĩ ndirĩ mĩhianano ngwambararia, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, na magongona mothe marutagwo nĩ andũ na mĩtego njigagĩrwo nĩ andũ. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmĩeheragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhotanagĩra ona kũndũ itarĩ, ona kũndũ ũrĩ ũkarũa mbara na ũkahotana. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũngitagĩra, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmenyagĩrĩra. Wanahe thayũ nginya kũrĩa harĩa hatagĩrĩire thayũ, wanahe gĩkeno nginya harĩa hatagĩrĩire gĩkeno. Ngai wananyũmĩrĩria nginya na harĩa magũrũ maregerete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Andũ manahotanĩrwo mĩrimũ-inĩ na makaruta maũira, andũ manahotanĩrwo mathĩna-inĩ na makaruta maũira, no niĩ nĩ nyonete ũtegũtiganĩria ngoro yakwa na meciria makwa.
ninyonete utegutiganeria mweri uyu wakwa ritwa riaku rirotugira ni wega ni tondu woguo watugomithania kigongona-ini no kwanirira tu na tuge wi mutheru no gukugocithia na tugutiithie we Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega ni tondu we niwe tucenjeirie maritwa we niwe tugarurire maundu maitu mothe uria thira tuwitiguo na riu tutironeka thamaki-ini wa nduma tutikuoneka magongona-ini ma hoi mihianano tutikuoneka maruga-ini maria mainagirwo nyimbo itagiriire tondu ni tucenjeirie maritwa tutikuoneka na mbara-ini cia kwirihiria tutikuoneka na mbara-ini cia uru o wothe Ngai kigongona kia matu-ini wi mwagiriru na Ngai ututeithie tutigetue wira-ini waku tutigithukanie na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio na ni athunagogi ya saitani tutigithukanie nao biu nigetha tuhote gugutugiria na gukwambararia muno tukiambiriria muthenya wa umuthi ambaniriria na ithuĩ Ngai na ni thengio ni gutuma utumaga tuhingure kigongona giki ugatuma tukorwo twina bunguro ni thengio Ngai cia kuhingura ona cia kuhinga tuhinguraga na mahoya na tuhingaga na mahoya ritwa riaku rirotugira tukoragwo na mahoya ma rucini na mahoya ma hwaini titheru we wi Ngai titheru ni utuhotanĩire titheru ni uturuwĩrĩire gutunengera cabi maita merĩ ti uhoro muhuthu ni ndagũtĩa muno Ngai ni ndakwambararia muno Jesu kigongona githeru ni ndagũtũgĩria muno we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi ni ndakũtũgĩria na ndakwambararia ni ndakwĩnyihĩria muno Jesu kigongona githeru wi Ngai hamwe na ithuĩ wi Ngai wĩkaga maũndũ manene wi Ngai ũkwĩgocithia ni thengio ni tondu ni ututwarite refu ĩngĩ na ũgatwĩhokera mĩbango kana mitambo ya Zoom ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini mitambo ĩno nĩwe ũratũheire ni ũguũrio wa andũ aku wa ndungata yaku Ngai kigongona kia matu-ini igongona rĩrĩ ararutire ona kurehe meciria ma Zoom thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndaria kĩrathimo ni wega ni tondu mitambo ĩno ni yaku wĩgocithie nayo tuhũthĩrie mwathani muonere na mwaririe ona mwĩkĩre wa maũndũ tũgĩtungata Ngai kigongona kia ma ũtungata wothe tũgũtungata kiumia gĩkĩ ni waku Ngai wĩonanie wĩgocithie ni tondu ni ũrĩ tha ona ni ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 180 no aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo
nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mwathani agocwo. Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku na tũrĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara gũthiĩ na mbere marĩa tũgatongorio nĩ theme ya deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.
wa kana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ati we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku. Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Nĩ o wa kana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salomo wa Mbui tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Soarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica,
kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira watumwo oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima Swakiambo neokete ni tugatherio niwe ikonde okete ndangietereire kuagwo twaregero narutuka onokio ndiki utheri mwega mana ukengie dumae hazira tamauni mwega mutigathie kirerio we mwega mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV ni turagwitira mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 maria mokaga o mweri kiumia kia mbere guku kanitha-ini wa Theophilus Church Jathaini Ngai akurathime ugiuka na mahoya macio mambagiria kuma thinacara cia rucini o ria muthenya urathie na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime amen. Thimu ya muthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya Ngai arokũrathima amen. Agimana ciana no muikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie nyitanagira na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgĩe karĩko Ahoya hoyaga harĩ Mwathani ahoya hoyaga harĩ Mwathani
ndonye hariwe ndonye hariwe ukanigwacereire handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki ngamũnyita ũgeni mũno makĩria mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuheagira tabarĩra ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Johana inyanya muraini wa 26 rikauga atiriri ndina maundu maingi batairio ni kumugira ona kumucirithia no riri uria wandekirie ni wama na nie maundu maria njiritwo niwe nomo njiraga kirindi na nikio riu Bishop John Githire wa kanitha mutheru wa Theophilus Church aragwitira mahoya manene ma o mweri tariki 2 mweri wa gatano ndetigithukania na waganu wa kihumo giakwa ndetigithukania na ũru wa kihumo giakwa. Igongona riri nĩ rĩa mwanya amu rigakorwo ria ukuri kana deliverance. Ndakararia magongona maruteirwo bũrũri wa Kenya. Tutigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tutikoinamĩrĩra Afilisti tutikoinamĩrĩra a Misiri na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tukĩmũhoya turekera maitho maitũ theria matũ maitũ theria maitho maitũ theria ciĩga citũ tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ we ndwĩricũkĩtwo we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti tũiguĩrĩre tha Ngai ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ tũkũrwo kuma mehia-inĩ wohoranaga nĩtwarega premature death nĩtwakararia magongona mothe ma Saitani marutĩirwo rungu rwa iria na makeria tũrĩithio na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩ naguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira.
Isiraeli nĩrĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩamakanagia, Ngai nĩatũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome.
Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa Murata wa Guide Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ino nĩ Joel Karanja. Nĩwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Murata wa Guide Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ igara rĩa 50. Ngai akũrathime. Mukiriega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani mũrĩ oho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na wega wa Ngai witũ nĩũnjiganĩte na ngakena nĩ kũmenya Jesũ nĩ mũrĩithi nĩ tondũ nĩ andeithĩtie wega na akamenyerera. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twĩho nĩgetha tũtungate Ngai na twĩho nĩgetha tũgocithie Ngai. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime, rekei tũhoe. Wega no tugi Ngai nĩ itũiganĩte, thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Hinya waku nĩ mũingĩ na ũtorania waku nĩ mũingĩ Ngai. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndakwambararia mũno nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩkĩte manene. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ ũnyitĩte guoko Ngai, nĩ ũndongoretie, nĩ wĩkĩte maũndũ ma kwĩgocithia. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe hinya mwerũ na ũtorania mwerũ. Ndĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthĩra o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hũthĩra ta ũrĩa wanahũthĩra andũ aku a tene, ũndekeire tu mawĩhia na mawaganu makwa. Ngĩgũthaitha ngĩkwĩra wĩ Ngai, na ngĩgũthaitha ngĩkwĩra nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndakwĩhokera kĩo Ngai ũtungatĩrwo kuo. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru,
na ndakwĩhokera kuo Ngai ũtungatĩrwo kuo. Ndakwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamambararia na kũrĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ona thĩinĩ wakwa. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩna thayũ na nĩ njũĩ mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai. No kũgoca tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make, no kwambararia tũkwambararia Ngai nĩ tondũ wa hinya wake, na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe wĩrutagĩra wĩra, na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe wĩhotanagĩra. Ũguo Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũiguaga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wikendi yanyu ĩkoretwo ĩhana atĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Wikendi yanyu ĩkoretwo ĩhana atĩ? Nĩndĩrenda kũmenya ũrĩa mũkoretwo mũhana wikendi ĩyo ĩrĩkĩtie kũhĩtũka, tondũ nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ ho, na nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo twĩna thayũ. Niĩ yakwa nĩ ĩkoretwo ĩ njega na ĩna hinya mũingĩ wa Ngai, na ĩna ũtongoria mũnene wa Mwathani. Ũguo Ngai witũ nĩ akoretwo e mwega, na Ngai witũ agakorwo e mũtugi, na Ngai witũ agakorwo e mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, mathaa-inĩ marĩa twĩhokeirwo nĩ Mwathani, na tũkenyihĩria Ngai mũno na tũkagoca Ngai mũno. Nĩ ndona Mary Ann akiuga my weekend was blessed, raining where I am. Ngai arogocwo Mary Ann tondũ weekend yaku ĩrakĩrĩ njega, na kũrĩa ũrakĩrĩ mbura nĩ nyingĩ. Mbura ndamwĩrire nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, na mbura ndamwĩrire nĩ hinya wa Ngai. Na gake Karũ agakiuga amen, amen. Ceci Joseph akoiga yakwa ĩrarĩ njega, ngacokeria Ngai witũ ngatho. Ũguo ngagoca Ngai mũno na ngakena mũno mũno nĩ tondũ nĩ aramũmenyereire wikendi ĩyo. Nake Margaret Wairiũngũ akoiga mine have been good, I thank God. Margaret Wairiũngũ akoiga yakwa ĩrarĩ njega na nĩ ĩrakĩrĩ na ngatho nyingĩ cia Mwathani. Lucy Wanjĩrũgĩ akoiga atĩ my weekend was great though job kama kawaida. Ruta wĩra, ũrenda kwaga kũruta wĩra wĩke atĩa? Ruta wĩra ũgocithie Ngai na ũtĩithie Ngai, ndũkana complain nĩ wĩra. No igua Lucy. Stanley Wanjeri nake akoiga atĩrĩrĩ, hakwa ndĩna thayũ wa Ngai mwene hinya wothe,
amen amen. Ngai akũrathime mũrũ wa Njeri, na nĩ njũĩ nĩ mwatũnganĩra na Lucy, mũkũnjĩra kana nĩ mwatũnganire. Lois Mwĩhaki my sister koiga yakwa ĩkoretwo ĩ njega biũ, ũndũ ũcio ngacokeria Ngai ngatho na ngamũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa kũndoranĩria. Ũcio nĩ wĩra mwega na Ngai agĩkũrathime mũno mũno Mwĩhaki. Nake Mwangi akoiga atĩrĩrĩ Solomon, amen. Military nake akoiga wikendi yakwa Ngai nĩ ahete thayũ na akahonokia ngoro yakwa. Ngai witũ nĩ mwega. Military Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtoranĩrie. Miss Clay akoiga my weekend was good, amen. Hana Ndung'u arĩ kũrĩa Bahrain, yakwa ĩrarĩ njega, ngacokeria Ngai ngatho. Ngai akũrathime Hana, na ngwĩciria nĩwe wandokeria ka message kau, nĩngũkarora wega. Nake Julia Njerũ akoiga yakwa ĩrarĩ njega, ngũmũnogoci ĩcokerere Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai akũrathime mũno Julia Njerũ na gũtoranĩrie. Janet Bogo akoiga I thank God for Jenny Mercies has visited my parents' up country. Ngai agĩkũrathime na to Ngai nĩ akũhotanĩire. Ngai witũ akuonekanĩra mũno. Claire Jane ĩrarĩ njega na ndathime. Hilam Gathondu akoiga mine was good bishop na shukuru Mungu kabisa, amen. Nĩ wega gũcokeria Ngai witũ ngatho na kwĩhoka Ngai. Ũguo Mr. Hilam, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Ellen Mucene, Jesu nĩ mwathani, nĩ ahonoketie ngoro yakwa. My weekend was good, amen. Nĩ ndakĩigua Wambui, Ngai witũ nĩ akũmenyereire. Nake Wanjikũ wa Ndegwa akoiga mine was good, I thank God. Ngai agĩkũrathime Benedicta. Nancy akoiga atĩrĩrĩ my weekend blessed and busy working and thank God for everything. Ngai agĩkũrathime mũno na gwĩke wega Nancy. Lois Mwangi akoiga my weekend was blessed, can't complain. All glory to God Almighty. Amen, amen, amen. Ngai agĩkũrathime Sarah. Nake Lois, Sarah Chosen nake akoiga I thank God for blessings. Hey, Ngai amũrathime andũ a Ngai. Wangeci Blessed akoiga my weekend was great na shukuru Mungu kwa yote, amen. Ngai ya kĩrathimo igũrũ rĩaku nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Ngai na kũrĩithio nĩ Ngai na gũtugwo nĩ Ngai. Na niĩ yakwa ĩrarĩ njega na ĩrarĩ na thayũ na ngakenio nĩ Ngai. Margaret G akoiga ĩrarĩ njega na ũtugi wa mbura nyingĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ ndĩ mũgima, amen. O mbura-inĩ ĩyo Ngai nĩ ekũgocerwo kuo, heho-inĩ ĩyo Ngai nĩ ekũgocerwo kuo, tondũ indo ciothe nĩ Ngai oĩ gĩtũmi gĩacio. Mbura, heho, snow, huho, nĩ Ngai oĩ gĩtũmi gĩacio. Gladwell akoiga my weekend was extremely good, I thank God. Ngai witũ akũrathime mũno Gladwell na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Inyuothe rĩ mũrĩ arathime na tũrĩ ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengiũ naguo, tũrĩ ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho tondũ ona gũkorwo na mĩhũmũ, ona gũkorwo wĩna hinya wa Ngai, kĩu nĩ kĩama. Gũkorwo weekend ĩyo nĩ ũrahotire kũgoca Ngai, kwambararia Ngai, na rĩu no ũrahota kũgoca Ngai na kwambararia Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wanjĩgĩ nake agatwĩra yakwa ĩrarĩ njega, ngũmũnogoci kũrĩ Ngai mwene hinya wothe. Thank you Jesus. Ona nĩ gũcokia ngwatanĩro Theophilus, tũgacokia ngatho kũrĩ Ngai. Beatrice Wambui akoiga amen, amen.
All the glory be to God. Esther Ng'ang'a akoiga, pray for me, Bishop. May our Heavenly Father bless you. Ngai akũrathime Esther Ng'ang'a, ndakũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na ihoya rĩu wa request kĩrĩa ũbataire na ũndũ ũrĩa ũbataire Ngai arogwĩkĩra na arokũhingĩria. Ngai ndarathima ndungata ĩno rũcinĩ rũrũ. Ndamwĩtĩria hinya wa gũtooranĩrio, hinya wa gũtoorania, hinya waku ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩguo ndetĩria ndungata ĩno. Hamwe nake nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno Mwathani marĩ na mabataro. Mahingĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaneana nginya arĩa marĩ na maruo, ndaneana nginya arĩa marĩ na mathĩna, ndaneana nginya arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaneana nginya arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Jehova ndagũthaitha ũtuĩke wa kũririkana andũ aku, ũtuĩke wa kũririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, na ũtuĩke wa kũgocithia andũ arĩa marĩ aku. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai oigire, teithia mũrũguo tondũ nĩ agũteithagia gũkũ mũhuro wa riũa. Teithia wĩra ũyũ waku na ndũkanaũconore. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Inyuothe nĩ ndakĩona na mwĩna hinya wa Ngai, mwĩna thayũ wa Ngai, nĩ ndamuona, nĩ ndakena mũno mũno. Sikuka Pienga, God bless you. Military, God bless you. Inyuothe mũrĩa arathimire Josege, I thank God my weekend was good. Glory and honor to God. Thank you Archbishop on Friday, Muliomba na my daughter na compare mafuta. Kau nĩ kairĩtu gaku na ndwakĩnjĩrire ndikanengere title deed yaku na nĩ nyumu. Title deed cianyu nĩ nyumu. Andũ arĩa magũrĩte mũgũnda kũrĩa Marindi, title deed zenyu zimetoka, na nĩ kũrĩ andũ ndũmĩire copyright, ũndũmĩre hi nigetha ngũtũmĩre title deed yaku ũikare nayo thimũ-inĩ, na arĩa mena andũ a gũcigĩra mĩciĩ nĩ megũcigĩra, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgĩtũteithia, na arĩa ngũigĩra kanitha-inĩ nĩ ngũmaigĩra. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Ndirateng'eranĩria na title deed cia mĩgũnda yanyu nigetha mũgĩe na confidence na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ndona Elizabeth Kĩaria akiuga, my weekend was blessed out, it is cold USA. Joseph, internet ya Rebecca. Okay. Ngai witũ amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Ikira rwĩmbo. Ihenya tuthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Nĩ internet na no gũtest tũratest, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũ-stabilize maũndũ mothe, na Ngai witũ nĩ ekũmũhotanĩra na ahotanĩre wĩra wake tondũ nĩ wĩra wake ũyũ. Ũguo cokai na arua nĩgetha tũgĩthome kiugo kĩa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ ũthekagia mũno
tondu nĩ ũrĩ hinya waguo na nĩ ũngenagia tondu nĩ ũrĩ ũhoti waguo, na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Jesu Kristo athanĩte. Na toguo aingĩ nĩ manyandĩkĩire message makanjĩra Ngai nĩ egũtĩithia wĩra wake, nĩ njetereire kuona ũguo. Ndũkamake yarengeka, tũgũthiĩ o ũguo kahora kahora. Na Beatrice Wangui nĩ ndona nĩ woiga studio nĩ smart sana. Amen. Ĩno nĩyo studio ya Theophilus TV original. Na ũngĩona Ngai agĩgũcokia magomano-inĩ ma njĩra, Ngai nĩ akwendete. Kũrĩa wanathinĩkanĩrio, kũrĩa wanoroterwo, kũrĩa wanambararĩrio na ũkambararia andũ angĩ magacoka makariganĩrwo, ũkahakwo ndoro, Ngai agacoka agoka agagũthambia na ũgatuĩka gũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngatho ona Miriam ndona nĩ comment eko ndigakomakie James Mwangi, eko tũndiraga nayo accordingly perpendicularly, na Ngai agakorwo arĩ o Ngai. Nĩkĩo tũrenda kwambĩrĩria tũthiĩ tũgĩthondekaga kahora kahora, na nĩ njũĩ Ngai no ekũndeithia na Ngai no ekũhotanĩra. Nĩ wĩra mũritũ na Ngai nĩ mwĩhokeku. Eko tũkũndiru nayo biũ gũkũ na tũtikũmaka. Ona Miriam ndona nĩ woiga studio nĩ njega. Ngai nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo nĩ kwendaga kũigua eko ĩyo ĩkinyĩte ha, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka, na Ngai no egũtũhe ũũgĩ, tondũ nĩ Ngai werire Musa athiĩ thĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwĩhaki nake nĩoiga atĩ my sister, Ngai nĩ mwĩhokeku. Studio nĩ thaka mũno, ngamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngamĩirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. James Mwangi, ona nĩ maũndũ makwa merohe, mweroherio maũndũ. Beatrice Mwangi, God bless you Archbishop, studio nĩ smart. Amen. Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho na nĩ tũkũhoya Ngai mũno, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa ma-appreciate ũndũ, nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa matakoragwo na ngoro nditũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkwĩra wĩ smart, nĩ roho wa ũiru, nĩ roho wa rũthũũro, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũrĩ ũngĩ ũkuona studio nĩ yathakara mũno, ore kanitha, oige no mbeca cia kanitha irarĩo, irĩagwo biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ũguo nĩ ngatho, na aingĩ nĩ ũndũ ndũkoretwo ũrĩ kĩriga cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mwarĩirio nĩ Ngai maũndũ matiganĩte, na nĩ njũĩ nĩ mwarĩirio nĩ Ngai maũndũ maingĩ. Ũguo nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega wa Ngai. Sarah Chuzen akoiga yes, iko smart sana. More blessings Archbishop. Thank you, thank you. Mary Mashari, I'm happy for you. Glory to God. Ngai witũ nĩ mwega. Sarah Chuzen akoiga yes, iko smart sana. More blessings Archbishop. Wajiro wa Njoroge nake akoiga atĩrĩrĩ, wow, glory be to God, Jehovah. God, because the Theophilus studio is looking amazing. May Jehovah God in your mercy always keep and protect, and your presence be tangible in the Theophilus studio. Amen, amen. Margaret Chia koiga Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ kũrũgama na nĩ kwĩhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thaka mũno. My sister wa Mbũi nake akoiga nĩma nĩ thaka mũno.
Julia Jerry Bishop, remember my kids, Samuel and Joy. Mundu waririe ciugo njuru muno on Friday, uria twakinyire tumite 100 players. Acio agikorwo kwanja nĩ mahakirwo maguta ciugo icio na ithiri ũndũ ingĩka, angĩkorwo nĩ ndamarathimire nĩ arathimĩku, angĩkorwo nĩ makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ ndũkaigue wĩna thĩna, no me harĩa marĩ ndaria ciugo icio iharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria ũhoti wa Ngai wonekane igũrũ rĩa ciana icio nĩ ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Mũndũ ũcio waririe ciugo njũru irothatĩra kanua-inĩ gake, itirĩ kũndũ ingĩthiĩ, kĩrumi gĩtarĩ na kĩguni kĩhana mũndũ ũrĩa ũmbũragwo. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhoera ũru atangĩkorwo nĩ mũrogi. Andũ a Ngai mahoyanagĩra wega, Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Ana andũ makoiga na hĩndĩ ĩyo ona ndahonaga nĩ thaka mũno na Ngai amĩgitĩre. Thaburi 91 Wanjĩge, kanitha ũyũ witũ ti wa ũiru, Ngai aũhithe na studio ya Ngai nĩ ndathime. Kanitha ũyũ witũ ti wa ũiru. Ũcio nĩ aria kiugo kĩa James, mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩge, oiga kanitha witũ ndũrĩ ũiru, kanitha witũ ndũrĩ rũmena, kanitha witũ ndũrĩ mũthutũkanio wa iruka, kanitha witũ ndũrĩ ngoro nditũ, na kanitha witũ wahoya kuohanĩra nĩ wohanagĩra. Ndũkanatuĩke wa kũhoya ũhoro wa kuohanĩra na ndũrohanĩra, ona no ũthekie mũndũ wĩhithĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuothe Ngai amũrathime, tondũ wĩra ũyũ nĩ thigino yanyu, nĩ wĩra wa moko manyu, tondũ ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ ndutaga mbeca, ndutaga mĩhuko-inĩ yanyu, ndutaga wĩra-inĩ wa moko manyu, ndutaga mĩnoga-inĩ yanyu. Ũguo ũkiuga studio ĩno itũ nĩ itũ, ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 gĩkamanĩnjwo wega. Ũyũ nĩ mũhothi waku ũkamanĩnjwo wega, na nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte. Ta rĩu aingĩ anyu me wĩra nĩgetha studio ĩno ĩkorwo ĩ thaka na ĩkorwo ĩna maũndũ mothe marĩa mabataranĩtie. Na nĩ ndona na Lucy Wairiũko nĩ oiga nĩ smart sana, na Lucy Mũthama nĩ oiga nĩ twakena at online viewers, atĩ ona inyuĩ andũ a online nĩ mwakena. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndikũbanga wĩra ũrĩa ũkũrutwo, mwene wĩra nĩ abange wĩra. Kwĩ hĩndĩ ndabangire ngĩkora ndĩ zero, kwĩ hĩndĩ ndabangire na andũ ngĩkora ndĩ 0.00, ngĩaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda, ngĩka ũrĩa andũ marenda. Ngai aratigĩtie hanini andue nyume kanua-inĩ gake nĩ gũthikĩrĩria mũndũ, nĩ gũthikĩrĩria andũ, nĩ gwathikĩrĩria andũ fulani. Reke rĩu tũthikĩrĩrie Ngai na twathĩkĩre Ngai, tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Ũguo Ngai nĩguo mũrathime mũno, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ngĩhoera indo cianyu na ngoro njega na meciria matheru, na ngakũrathima itarĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩka ũrĩa Ngai arenda, ti ũrĩa families irenda, ti ũrĩa arĩa tũciaranĩirwo nao marenda, ti ũrĩa in-laws marenda, nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda, ti ũrĩa arata marenda. Bwana asifiwe sana. Ti ũrĩa andũ irundo marenda, nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai witũ amũrathime. Na ũngĩkenerera kĩrathimo kĩa mũndũ, ona gĩaku no gĩgũkenererwo na nĩ gĩkuongerereka.
mũtikamakene kũrĩa gũtigarĩrĩire, waigua kwĩna eko ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ eko ĩyo rĩ, ndiũĩ kana nĩ mwathiaga na kũrĩa nĩ scientific, nĩ mwathiaga kũrĩa rũĩ-inĩ ũgetana Njoroge, ũkaigua kaeko kakĩgĩa harĩa karethana oge. Rĩu twatindaga ũguo tũkĩenda kũigua eko, rĩu ningĩ nĩ mũramĩmena mũndũ athiaga acenjetie maũndũ. Kwĩ hĩndĩ twathiaga ngurumo-inĩ tũgetana mũtitũ, na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga andũ othe metagwo Njoroge. Njoroge, ũkaigua kaeko kena ũkauga oge, gagĩcokerithia. Ndiũĩ kana maũndũ macio nĩ mathirire, niĩ ndiũĩ, no nĩ njũĩ nĩ mwanekora kaũndũ-inĩ kau, ũkageria kũhuha kĩũmĩ, twagĩkũnjaga ũguo, ukaigua na kũu Kĩaraba. Bwana asifiwe sana. Eko yombĩtwo nĩ Ngai, na Ngai witũ no egũtũhe ũgĩ wa kũndiru na mũgambo ũcio wake, na twĩre ũrĩa tũkũhũthĩra na ũrĩa gũtũhũthĩria. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, na nĩ wĩhokeku wa Ngai. Ndirĩ na ciugo njiganu cia kuga, no njugire Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai arute wĩra wake, na Ngai ahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũruta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. May God bless you, Bishop. We respect you, your leadership, and pray for more and more grace and wisdom over your life. Thank you, Mary Ann. Hana andũ mũnyoiga nĩ mekaga ũguo kũrĩa rũriĩ. Ĩni nĩ twekaga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Our studio very smart, even those colors ziko smart. Sana. We will go Sakaria igere muraini wa ithano Masinyagaki. God will fill the void. Amen. Ngai akũrathime Masi na wĩke wega. Inyuothe mũrĩ ahoi Ngai na mũrĩ etĩkia, ndingĩmũtua ciana, mũrĩ andũ agima, tondũ mwĩna maitho ma kuona, mwĩna matũ ma kũigua, na mwĩna rũrĩmĩ rwa kũgoca Ngai. Ũguo maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, wĩra wothe ũrutĩkaga nĩ tondũ wa Ngai, na ũndũ wothe wĩkĩkaga ũheanĩirwo igũrũ. Ũndũ wothe wa kũgocera Ngai, rekei twambararie Ngai, rekei twĩtĩkie Ngai, rekei tũtũũgĩrie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hinya na ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ wĩra ũyũ ndingĩhota ndĩ nyiki ũtarĩ ho. Nĩ Ngai ũkũhũthĩrĩte, ti niĩ. Nĩ Ngai ũkũhotithĩtie, ti niĩ. Ndingĩenda kwambarario nĩ ũndũ, ndingĩenda gũtũũgĩrio nĩ ũndũ, no nyende tũtũũgĩrie Ngai na twambararie Ngai, no nyende tũgoce Ngai na tũkumie Ngai hĩndĩ ciothe, no nyende twĩtigĩre Ngai na twende Ngai, na tũtikagĩe na mũthutũkanio wa iruka, tũtikagĩe na mũthutũkanio wa iruka, ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũingĩ.
nĩ kũrĩ matũtigire, nĩ kũrĩ morire, ndũkamakĩone arĩa megũthiĩ na mbere na kũũra, tondũ arĩa Ngai ahithĩte nĩ waingĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ũmakĩtie mũno. Arĩa matũtigire tondũ ti aitũ, na arĩa megũtũtiga tondũ ti aitũ. No ũrĩa Ngai anjarĩirie igũrũ rĩao nĩ anjarĩirie. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ndĩhinge kũrĩa na kũnyua, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũkoretwo tũgĩtungata hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũgakorwo tũrutĩtwo maũndũ maingĩ mũno nĩ Ngai ma gũkirĩrĩria. Nĩ ndanathiĩ kũndũ itaraiyũkio, ona we nĩ wanathiĩ kũndũ ũtaraiyũkio, ona andũ matirenda gũkuona, ona ũrathiĩ kũndũ andũ makoima nja, ndũkanamake. Igũrũ nĩ rĩkũĩ, igũrũ nĩ rĩkwamũkagĩria wakaya, igũrũ nĩ rĩgũthikagĩrĩria. Nĩ wanathiĩ kũndũ ũrathinĩkanio life na kũndũ rĩtwa rĩaku nĩ iritũ kũgweteka, ndũkanamake. Igũrũ nĩ rĩkũĩ, na ndũkanenda kũmenyeka nĩ andũ, enda kũmenyeka nĩ Ngai, enda kũiyũkio nĩ Ngai. Ndũkanenda kũiyũkio nĩ kĩrĩndĩ, enda kũiyũkio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũthikagĩrĩria audio nyingĩ mũno, tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ aheire ihinda ũtukũ rĩa gũthikĩrĩria audio, na ciuma nyingĩ, na ciothe thĩinĩ wacio ciĩna ũrutani, ciothe thĩinĩ wacio ciũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, ciothe thĩinĩ wacio ciĩna kiugo kĩa Ngai. Ngĩra Ngai nĩwe ũkinyĩtie andũ aya refueno, nĩwe ũkinyĩtie andũ aya ũtaũku-inĩ ũyũ wa maũndũ, nĩwe ũkinyĩtie andũ aya ũkamahe ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Niĩ ti niĩ, nĩwe ũtigithũkanĩtie andũ aya na irũndũ iria itaragoca Ngai, irarĩrĩra mũndũ individual. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtigithũkanĩtie andũ aya ũkamohithania na kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Jose Kayagwa. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwega, no tũratest internet tondũ wa hinya wa Ngai. Ũguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa mũraria, na nĩ tondũ wa mahoya marĩa mũhoete, na ngona ti itherũ Ngai nĩ amũiguĩte. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta gũtwarana rũgendo na andũ maraiguo nĩ Ngai, na andũ marathĩkĩra Ngai. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Nĩ ndona moiga iko sawa. Ngai witũ nĩ mwega. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũgakorwo tũthomete kuma chapter 1 nginya rĩu verse 47, chapter 47, na rĩu ĩno tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria, na tũgakorwo tũrĩ na hinya wa Ngai. Ũguo rĩ, rĩrĩa ũiguaga ũhoro wa rũhiũ rwa njora rwa Jehova nĩ rũrũaga mbara, ndĩrarĩkirie kũmenya to mĩtwe rũtinangagia. Rũhiũ rwa Jehova nĩ rũtinangagia nginya ũũru ũrĩa ũthugundĩirwo mũndũ wa Ngai. Ndĩkĩtie kũmenya rũhiũ rũrũ rwa Jehova rwĩ wĩra-inĩ, ũngĩrũtaũkwo na ũrũmenye
nĩ rũtinangagia nginya roho mũũru ũrĩa ũikagĩrio. Rũhiũ rũrũ rwa Jehova no nyite mũno na kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku, nĩ rũtinangagia nginya thĩna ũrĩa ũikagĩrio. Rũhiũ rwa Jehova rwĩ wĩra-inĩ nĩ rũtemangaga roho wa ũiru. Ndĩronire rũtemangaga indo iria ciothe itagocithagia Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rũtemangaga kĩrĩa gĩothe gĩtarateithia Ngai. Ũguo mũraika wa Jehova akoragwo arĩ wĩra-inĩ, mũraika wa Ngai akoragwo arĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũraika wa mbara akoragwo acainĩirwo njũtĩ nĩ tondũ waku. Ithuĩ tũrĩ aririkane nĩ Ngai. Tũgĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 47 laini ya 6 nĩgetha tũrĩkie chapter 47 wega. Maandĩko ma Ngai matheru maroiga atĩrĩrĩ, we rũhiũ rwa njora rwa Jehova ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ, wĩcokie njora-inĩ yaku ũhurũke na ũkire oro ũguo. Ĩndĩ mwona rũhiũ rwa Jehova nĩ rũrathwo, na nĩho ndakwĩrire Daudi nĩ atũmire rũhiũ rũrũ rũcoke njora tondũ wa waganu ũrĩa ekĩte. No akĩruta magongona marĩa Ngai amũkĩrire na hinya mũnene mũno. Mũraika wa Ngai acomorete rũhiũ njora, akĩrwo enough, tiga. Akĩrwo tiga. Ngenda gũkwĩra rũhiũ rwa njora rũrĩa Ngai ararũa naruo nĩ tondũ waku rũtirarũmĩrĩra mbara rũgatigia, rũtirarũa mbara rũgatigia. Roho wothe ũgũthiũrũrũkĩirie wa ũiru nĩ rũratenenga. Ugai amen. Roho wothe ũgũthiũrũrũkĩirie wa rũthũũro rũrũ rũhiũ rwa Jehova nĩ rĩgũtenenga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rũhiũ rũrũ rwa Jehova rwĩ wĩra-inĩ, na ũigue rwĩ wĩra-inĩ, na rũraruta wĩra wa gũteithia Ngai na gũkũrũĩrĩra we. Rũraruta wĩra wa gũtemenga kĩrĩa gĩothe gĩkũrigicĩirie gĩtarateithia Ngai. Ũguo menya rũhiũ rwa Jehova rwĩ wĩra-inĩ. Menya rũhiũ rwa Jehova rũrĩ ũtugi-inĩ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria Jeremia 47 atĩ atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora, Jehova, rũhiũ rwa njora rwa Jehova ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ, wĩcokie njora-inĩ yaku. Ngai, ndingĩenda rũhiũ rũrũ rwa njora rũnine thũ, thũ ici cihonokie, thũ cia wĩra waku cihonokie, thũ ciakwa cihonokie, cione mawĩko maku. Mũndũ ũrĩa ũrĩ thũ nawe Ngai nĩ amũhonokie, rũhiũ nĩ rũcokio njora rũhorere. No maũndũ mothe temengerwo mo na maikio kuzimu. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũtikae gũikara mũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Menya kwĩ hĩndĩ tũhoyaga rũhiũ rwa njora rũcokio njora,
kwĩ hĩndĩ tũrutaga magongona tũkera rũhiũ rũrũ rwa Jehova rũcokio njora na rũkirĩrĩrie rweterere, rũkirĩrĩrie rweterere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi. Atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora rwa Jehova, ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ wĩcokie njĩra-inĩ yaku ũhurũke na ũkire oro ũguo. Nĩ kiugo kĩritũ ũngĩtĩkĩra gũtaũrĩrwo kiugo gĩkĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ kiugo kĩritũ ũngĩtĩkĩra gũtaũrĩrwo kiugo gĩkĩ nĩ Ũtatũ Mũtheru, tondũ rũhiũ rwa Jehova rũtirenda gũkirĩrĩria nĩ tondũ wa mawaganu marĩa marĩ kuo, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũrĩ kuo. Jehova nĩ muumandũ, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi, na Ngai ũyũ nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Nĩ tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, nĩ tondũ wĩhokeku wa Ngai nĩ mũingĩ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarie. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Mwathani Ngai witũ aroneneha. Tha cia Ngai witũ nĩ nyingĩ, no ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrwambarara, rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Ngai we ũracokirie rũhiũ njora rwa wĩra ũyũ ũrĩa ũratemengetwo, rwa wĩra ũyũ ũrĩa ũragayanĩtwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ rũhiũ ũracokirie njora, ũroiga rũkirĩrĩrie. Ndigũtemenga mũrata wakwa, ndigũtemenga mũndũ njĩtaga mũrata, niĩ ndĩ mũrata wa Ngai, ona we wĩ mũrata wa Ngai. Ngai ndũgatemenge mũrata ũyũ waku ũgwĩtwo John Gĩthire, ndũkamũtemenge. Cokia rũhiũ njora na ũkirĩrĩrie, na rũhiũ rũkirĩrĩrie nĩ rũkũruta wĩra ũrĩa ũrwagĩrĩire. No ũyũ mũrata waku nĩ egũgũtĩithia na nĩ egũkũgocithia. Reke rũhiũ rwaku rũkirĩrĩrie rwa marakara. Ndũkae kũnduĩra nĩ tondũ wa mawaganu makwa, ndũkae kũnduĩra nĩ tondũ wa ũhũthũ wakwa. Nĩ thengiũ we ũracokirie rũhiũ njora, nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ we ũrerire rũhiũ rũkirĩrĩrie igũrũ rĩa mũtũũrĩre wakwa. Ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai mwene ũhoti, ũyũ nĩ Ngai mwene hinya, ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Aracokia rũhiũ njora, arona ndibatiĩ nĩ gũthira, arona ndibatiĩ nĩ gũtemengwo, arona ndibatiĩ nĩ kũharagana, na ndibatiĩ nĩ kũharaganio. Ngai aranjiguĩrĩra tha, nani icio tha irakinyĩrĩire nĩ ngũcirĩha na kũgucia mĩoyo ĩrĩa ĩ mawaganu-inĩ, na kũgucia ngoro iria ci cioho-inĩ, na kũgitĩra ici. Ta reke ngwĩre, nĩ wega kũgitĩra ngoro ya andũ arĩa mwĩna, ngoro cia andũ arĩa mwĩnao, itikae gũtahwo nĩ Saitani na itikae gũtahwo nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ thengiũ Robert, nĩ ũgurio mũnene mũno Ngai araheire wa rũhiũ rũrũ rwa njora, na Ngai aranjĩra na mũgambo mũnene, ona rũrarĩ rũrute njora nĩ tondũ waku we Gĩthire wa Nding'uri.
no ndĩrarũcokirie tondũ nĩ nyamũkĩrĩte igongona rĩaku. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa magũthinĩkanagia na magacomorera rũhiũ rwa njora nĩgetha makũninithie. Menya Ngai nĩacoketie rũhiũ njora. Menya rũhiũ rwa Jehova nĩ rũkirĩrĩirie nĩ tondũ waku. Nĩ thengio Ngai, twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ gĩkeno na ndũhiũ kĩanakeno nĩ tondũ wa Theophilus TV kuoneka ta yakua tondũ nĩ thike. No ũyũ Ngai akamĩthikũria na akamĩhanda rĩngĩ. Nĩ kũrĩ ngemi na rũgoco tondũ nĩ kwaririo. Ti yaninwo nĩ tondũ wa mehia na mawagano. Yaninwo nĩ Ngai, yaninĩtwo nĩ mũndũ. Ngai ndaninĩte Theophilus TV. Ngai ndarĩ anina kĩgongona gĩake. Yaninirwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. No tondũ wa interest ciake, no tondũ wa kwĩyendera gwake, no tondũ wa ngoga yake, no tondũ wa ngumo na maũndũ matiganĩte. No ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ kũhĩngwo, kũgũa, Ngai akoragwo akĩona. Kũhĩngwo, Ngai nĩonaga ũkĩhĩngwo. Ũkĩgũa, Ngai nĩakoragwo akĩona. Ũgĩũkĩra, Ngai nĩakoragwo akĩona. Rũhiũ rũrarĩ rũcomore, no Jehova kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia atĩ aroiga rũhiũ rũu rũkirĩrĩrie tu na rũtikambe kuma njora, twambe tũheo ihinda tũtungate Ngai. Nĩ thengio Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ kũnjokia magomano-inĩ ma njĩra. Mũndũ wothe wendetwo nĩ Ngai, mũndũ wothe ũtungatagwo nĩ Ngai, ona ngiuma njĩra-inĩ cia Ngai acokagio magomano-inĩ ma njĩra. Ũngĩkona Ngai agũcokia kĩhumo-inĩ gĩaku na magomano-inĩ ma njĩra, menya Ngai nĩ arenda kũruta wĩra hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Korwo mũnabii mũndũ wa Ngai nĩacokirio magomano-inĩ ma njĩra ndangĩakuire, gĩkuũ-inĩ kĩa mũnabii mũthuri mũkũrũ, nĩ thengio nĩ tondũ Ngai nĩaracokirie rũhiũ njora na rũrakirĩrĩria. Na rĩkorwo wagĩa na ũguũrio, ũguo nĩ atĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ we, rũhiũ rwa njora rwa Jehova ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ wĩcokie njĩra-inĩ yaku, ũhurũke na ũkire oro ũguo. Ũhurũke na ũkire oro ũguo. Nĩ waigua rũhiũ rwa njora? Ndũkae kũndinia ngingo, ndũkae kũrenga mĩri, ndũkae gũtema mũtĩ ũyũ to rũhiũ no rũteme, ndũkae kũhũrũra mathangũ maya, ndũkae kũreka kĩro gĩitĩke kana matunda maitĩke, ndũkae gũceha mũtĩ ũyũ. Reke mũtĩ ũthiĩ na mbere na kũmera nĩgetha wĩyakĩrwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ, namo matunda marĩo nĩ arĩithi na marĩo nĩ ahĩtũkĩri na marĩo nĩ andũ a Ngai. Mũtĩ ũyũ wa Theophilus Ngai ũroũtwara na igũrũ, ũtuĩke wa kũrirũka thĩ ĩno yothe, ona ũtuĩke wa kũrirũka bũrũri wĩ wothe, nĩgetha matunda maguo marĩo nĩ nyoni, marĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka, mahũnie andũ arĩa Ngai endete. Tondũ ndĩronire ngĩhoya wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ ndĩhoyagĩra nginya nyoni cia rĩera-inĩ. Tondũ mũtĩ wakwa ũrĩa ũkwambarara, Ngai araheire revelation, ona waga kũhoera nyoni no irĩakaga itaraho. Na niĩ nĩ niĩ mwene nyoni na nĩ niĩ mũcihũnia. Bwana asifiwe sana. Tũikarĩte thĩ na mwathani ũyũ tũgĩteretanga kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ, mũtĩ ndwĩtemeka, mũtĩ ndwĩceheka. Nawe hoere mũtĩ na ndũkaingate nyoni cia rĩera-inĩ, tondũ nĩ igwaka itaraho na nĩ cia Ngai. We mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ
ndigũcingata mũtĩ-inĩ ũyũ tone waku ũrĩa ũkwenda gwĩka na nyoni wĩke nacio ũrĩa ũkwenda gwĩka na nyamũ cia gĩthaka wĩke nacio na ũcoke ũndirikanĩre rũciaro rũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ waruo ũndirikanĩre mũndũ ũrĩa warutĩire igongona rĩa thakame ũndirikanĩre mũthuri ũndirikanĩre mũtumia ũndirikanĩre mwanake ũndirikanĩre mũirĩtu na mwana mũnyinyi ũgũteithĩkĩra gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ ona igũrũ rĩa mũtĩ ndikũhoera gĩtina kĩa mũtĩ gĩtheri ona igũrũ rĩa mũtĩ mathangũ matigũcehwo rĩngĩ kĩro gĩtigũitĩka hĩndĩ ĩngĩ Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩgocithagia nĩruo rĩmwe ndanaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ndĩ mũhũtu na ti kwĩhinga ndĩna ruo ũtaiguithĩtio nĩ mũkaridei ndĩna kĩeha kĩa wĩra wa Ngai ũkĩgeria kũhingĩrĩrio ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũkĩrũo naguo no ngakira Ngai witũ nĩ Ngai Ngai witũ nĩ Ngai ũkĩhĩtanwo naguo mũthenya na ũtukũ waiga ithaa rĩrĩ rĩkaigwo rĩrĩ waiga ithaa rĩrĩ rĩkoigwo waiga mahoya nĩ ma ciana makararĩrio ma thuri waiga nĩ ma thuri makararĩrio ma ciana ũyũ Ngai ndanyũrũragio na ndikoragwo na thĩna na mũndũ tondũ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo ithuothe Jehova ũyũ ũracokirie rũhiũ njora nĩ Ngai Ngai ũyũ ũraheire ihinda rĩngĩ nĩ Ngai Ngai ũyũ ũhete ũhoti ũngĩ nĩ Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku taũkwo nĩ kiugo gĩkĩ na nĩkĩo ndakwĩrire thĩinĩ wa Jeremia 47 ndũkae kũira verses ici mũgwanja ngĩkwĩra hena ũritũ wĩ haha na nĩ tũkũũtaũkwo na ngwĩciria nĩ wambĩrĩria rĩu kũũtaũkwo tondũ nĩ ndawaria mwanakuithio mĩrigo ya kũnyitĩrĩra na kũhoera ona mũtarĩ ũndũ mũĩ amwe marutagĩra ũira tondũ wanjĩrire akorirwo nĩ Ngai we mwenyewe agĩkorwo nĩ Ngai akiumĩrĩrwo nĩ Ngai ngari-inĩ yake akĩona ngari ndĩnarũgama no he mũndũ waingĩra magĩthiĩ makĩaragia kĩmũria nĩ wona ngari ĩrĩa nĩ ndamĩona nũ ũratwarithia haiya ona ndaramenya ti mũndũ akuĩte nĩ Ngai tamaka ndikũmenyaga tamaka ũrĩa nĩ ya Bishop John Gĩthire ngari ĩrĩa nĩ nyenjere irima mũthaithanĩrĩra no mũthikĩre marima macio wĩna hinya hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arakũhe kĩoneki kĩu Ngai ũkamaka ũngĩaga kwĩra ndĩrarĩirio nĩ Ngai ũcio ũirwo na ndĩraũnyitĩra mũthenya wa ira atĩ ndona makara ma mwaki ũigĩrĩirwo mũtwe no mwaki ũcio Ngai ndarareka ũgũcine Ngai ndarareka ũgũcine Bwana asifiwe sana ngakiuga mwĩndungata cia Ngai mwĩndungata cia Ngai na nĩ thengio nĩ ũguũrio ũrĩa Ngai amũguũrĩirie niĩ ndirĩ mũndũ hũragĩra thimũ kũmũhe rũgano aca niĩ ndirĩ mũndũ kahũrĩra thimũ ndĩmũhe rũgano guũrĩrio nĩ Ngai arĩrio nĩ Ngai nĩgetha tũtaũkwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora rwa Jehova
ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ wĩcokie njora-inĩ yaku ũhurũke na ũkire oro ũguo. Rũhiũ rwa Jehova wĩcokie njora-inĩ yaku, tiga gũtũnina. Jehova tiga gũtũma mũraika wa mbara igũrũ ritũ. Mwĩrĩ acokie rũhiũ njora nĩ tũgwatheka. Mwĩrĩ acokie rũhiũ njora wĩra ũyũ nĩ tũkũruta, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ ihinda ithiru rĩa gũthikĩrĩria matũhũgũ ma andũ. Rĩu ihinda nĩ ithiru rĩa kwenda kwendwo nĩ andũ. Ihinda nĩ ithiru. Ihinda rĩrĩa rĩho nĩ rĩa kwenda kwendwo nĩ Ũtatũ Mũtheru. Nĩ rĩa kwenda kwendwo nĩ hinya wa matu-inĩ, tondũ Ngai nĩwe ũcokagia andũ njĩra yake. Ngai nĩwe ũtongoragia andũ magatiga ũrĩu, magatiga ũmaraya na ũtharia. Nĩ Ngai ũhonokagia mũndũ, nĩ Ngai ũhonokagia mũndũ. Magatiga cucu, magatiga ũgo na ũragũri, magatigana na roho wa divine, magatigana na roho wa divine and rules. Na roho ũcio nĩ ũgwati. Nĩ Ngai ũhonokagia andũ, ona nĩ Ngai ũkũrutaga kĩoho-inĩ kĩa divine and rules. Na ũtungata ũrahũthĩrĩrwo spirit ĩyo nĩ ũgwati, na niĩ ndingĩmũhitha. Ũtungata wothe ũrahũthĩrwo spirit of divine and rules, ũhatagĩrĩria mũthuri akaremwo nĩ kwaria, kana ũkahatĩrĩria mũtumia akaremwo nĩ kwaria, tondũ kũrĩ ũmwe ũrenda gũkorwo arĩ igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ĩ kingo arenda gũkorwo ĩ kĩongo, ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ĩ kĩongo nĩwe ũrenda gũkorwo ahatĩrĩirio nĩ spirit ĩno. No rĩrĩa Ngai akuohorania na spirit ĩno, canjamũka na rĩrĩa Ngai nĩ thengio, tondũ spirit yonekaga ta ĩhonoku, but it is not. Ndũngĩmĩ understand. Mũthenya ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambwe ĩrĩaga. Ndũkanakenio nĩ mũndũ ũragwĩta mũrogi mbere. Mũndũ ũragwĩta mũrogi mbere nĩ ũgwati, tondũ mũkinyia wa njukũ mbere onekaga tena kĩhoto. Noguo nĩguo kũrĩ na nĩ maandĩko. Menyerera mũno, tondũ Ngai nĩetĩkĩra kũnyitĩrĩra rũhiũ rũrũ, na nĩ rwagwo rũkirĩrĩrie, na nĩ rwakirĩrĩria nĩ tondũ wakwa, rekei tũtungate Ngai. Rũhiũ rũrũ tondũ rwakirĩrĩria nĩ tondũ waku, rekei tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũhiũ rũrũ tondũ rwakirĩrĩria na rwa gũcokia magomano-inĩ ma njĩra, na rwa gũcokia kĩhumo-inĩ ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũhũragĩra thimũ ũkamũhũrĩra, mwĩre atĩrĩrĩ, rũhiũ rwa njora-rĩ twĩrirwo nĩ rũirirwo rũkirĩrĩrie, ũguo mũthiro gũtirĩ, gĩkuũ gũtirĩ. Na waigua ngĩkwĩra ũguo, ariũ na aithe witũ, nĩ kũritũ, no Jehova arĩ mwena witũ. Kwĩ hĩndĩ ndakorirwo nĩ mĩkora maita merĩ kũrĩa njatha-inĩ. Mĩkora ĩroka atĩ kũhoya mattress, na ngĩadvaicwo nĩ mũnene ũmwe we wa thirikari thiĩ nyandĩkithie statement ĩyo. Maũndũ marĩa ndĩrakorire, riboti iria ndĩrakorire thimũ-inĩ cia andũ-rĩ, no ũmake. Thimũ cia andũ arata Ngai, kikulacho kiguani mwako. Mũndũ ũrĩa ũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no agũthigana raithi, no akũninithie raithi tondũ nĩ akũĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngacokia ngatho nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio wĩ bũrũri wa Canada. Advice ĩyo waheire nĩ ĩngenetie na nĩ ĩrutĩte wĩra. Ndiraga kiugo kĩa mũndũ wa Ngai. Ũguo wanjĩrire nĩguo ndekire, no ngĩgĩkora andũ angĩ manjũĩ mũno makĩria ma ũrĩa ndĩreciria, na makĩnjĩra nĩ ngũtũgũteithia bishop, tutakusaidia.
na makĩnjĩra tarekei ndĩmwĩre tigagai kuona thigari ciothe ta cihũrĩtwo nĩ roho wa mahaki, tigagai kũmanyarara, tigagai kũnyarara thigari citũ. Ndirĩ ona ndururu ndutĩte, na andũ no mone nĩ mbeca ũhũthĩrĩte, no ti mbeca. Niĩ ndirĩ ona ndururu ndutĩte, ona ndingĩkĩingĩra mũkawa nao marutĩte wĩra perfectly, marutaga wĩra wao perfectly. Bwana asifiwe sana. No ici thimũ, o ũguo thimũ ĩno yakwa ĩhakagwo, ĩkahakwo na ngamenya nĩ hake, no ũguo ĩrutĩte riboti, ũyũ waragia ũũ no ũyũ, ũyũ waragia ũũ no ũũ, ndeto ciaku. Na gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, ti andũ othe makwendete tondũ atĩ nĩ makũrigicĩirie. Maũndũ mangĩ ona ingĩgweta rĩ nĩ kwĩnina niĩ mwene, nĩ ũkamenya ũgatumĩria na ũgakira, ũkamenya na ũgatumĩria na ũgakira, na ũkamenya o kwĩna conversation ĩthiaga na mbere ya namba ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, kwĩna mĩbango ĩthiaga na mbere ya namba ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, na ĩnyitĩte njatha-inĩ 44 na arata Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio ndĩrakwĩra rũhiũ rwa Jehova nĩ rũcoketio njora, rũkanyita gũkũ rũkanyita gũkũ, ũkamenya andũ arĩa marario nao marĩ mabũrũri ma nanja. Na mbeca ingĩ njetereire itũmu, nguona makinya marĩa megũkinywo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ makenaga rĩrĩa mũciĩ waku ũragwa, nĩ kũrĩ angĩ makenaga rĩrĩa ũrarũgama. Nyonete maũndũ, no niĩ hakwa rĩ ndĩrĩcũthagĩrĩria Jehova ũrĩa mũkaro oigire Mika 7, Ngai wa ũhonokio wakwa. Ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa. Onawe haku rĩ cũthagĩrĩria Jehova, Ngai wa ũhonokio waku, na ũmenye atĩrĩrĩ rũhiũ nĩ rũcokie njora, na nĩ rĩrĩtwo rũkirĩrĩrie tondũ nĩ thainanĩte, na ndigũkũhitha nĩ gũthaithana thainanĩte, nĩ gũthaithana thainanĩte. Na ndirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ingĩhoera ũũ, aca, ndirĩ ngoro ĩyo, na ndirĩ mũndũ ingiuga akue. Wakua kũkũgaya kĩ? Ũrakua kũgaya kĩ? Ndirĩ mũndũ ingiuga nje, ũronja kũgaya kĩ? Ngai ũrĩa hunjagia atangĩkĩnjĩtĩkĩria gũkũhoera ũũ, Ngai ũrĩa hunjagia we no agwĩtĩkĩrie kũhoera mũndũ ũũ, ndakĩgwĩtĩkĩria. Na tondũ nĩ acoketie rũhiũ njora rĩ, ndũtige gũtindanĩra na andũ arĩa maroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora rwa Jehova, ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ. Tiga gũita thakame Jehova, tiga kũnina andũ aku, nĩ megũcenjia, nĩ mekũgarũrũka. Tiga kũnina andũ aku, wĩcokie njĩra-inĩ yaku, ũhurũke na ũkire oro ũguo. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ kĩarie kĩaramu mũno. Raini ya 7 ĩkoiga atĩrĩrĩ, wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya
Asikeroni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩkuo atuĩte rũkinye. Nĩ njũĩ wĩ mũtũme, ona tokorwo wĩ mũtũme ũharaganie kĩgongona, tokorwo wĩ mũtũme ũharaganie andũ, ona tokorwo wĩ mũtũme ũharaganie financial supporters. Financial supporters rĩ, ihinda rĩaku rĩngĩthira nĩ rĩathira rĩa gũsapoti kĩgongona, na weheragio na gĩtũmi kĩa Ngai, weheragio na gĩtũmi kĩa Ngai. Na tareke ngwĩre, kĩrĩa ũrahandĩte ira rĩ, weherio mũthĩ rĩ, ndingĩkũruma, no kwĩra Ngai he ikinya nginyũkithĩtio nĩ mũndũ ũyũ. Mũrathime nginya hau twakinyanĩrie rĩ, mũrathimĩre wĩra wa moko make. Ndingĩorota, ndingĩruma, tondũ rũhiũ rũrũ rũrendwo rũkinye nginya kũrĩa Asikeroni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩtuo tũtuĩte rũkinye. Na rũgendo wambagĩrĩria haha, ũkoywo nĩ mũraika ũyũ agagũkinyia haha, ũkoywo nĩ ũyũ ũngĩ agagũkinyia haha, ũkoywo nĩ ũyũ ũngĩ agagũkinyia haha. Mwathani arogocwo. Ũngĩagota ũku wĩ mũrĩithi kana wĩ mũthĩnjĩri kana wage ũũgĩ, ũngĩrumaga andũ arĩa othe moimire kanitha, ũngĩrumaga andũ arĩa othe magũtiganĩirie. Ona Paulo arakario nĩ Johana Mariko, ndamũrumire, oigire mũndũ nĩ agĩtũtiganĩirie rĩrĩa wĩra wa Ngai warĩ mũritũ. Nawe mũndũ gwĩtwo Baranaba, ũrenda gũtwarana na Johana Mariko, na no marutire wĩra. Paulo akĩmera thiĩ, no Ngai akĩamũra moko ma Paulo ihinda rĩu, akĩigĩrĩra mũndũ gwĩtwo Silas moko. Wĩra wambĩrĩirio nĩ Baranaba, no ngumo yatigĩirwo Paulo na Sila, waliomba milango ya gereza ikafunguka. Rwĩmbo ruotoria rwagĩire igũrũ rĩa Silas. Bwana asifiwe sana. Ũgũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũgataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana. Ũgataũkagwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Ũgataũkagwo nĩ uuge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mũndũ wothe wanahotha kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩ, kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 wanutire, ona wahenio nĩ thĩna waku, nĩ ngũrathimĩte. Mũndũ wothe wanarũgama mwanya-inĩ kũhoera, mahoya nĩ makĩribacagwo. Mbeca no igĩcokio, no ũhenio wĩrwo atĩ ũrute igongona rĩa gũkanja igongona, nĩ ũkũhenio. Haiya, eterera wone. No mahoya nĩ makĩribacagwo, nĩ wahoete Ngai andathime rĩ, ũgũcoka maru-inĩ kuuga Ngai ndakarathime mũndũ ũcio. Menyerera, tondũ nginya Asikeroni nĩ tũgũkinya kuo, hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ tũgũkinya kuo. Rũhiũ rũrũ rwa njora ũrĩa rwathĩtwo rwambe rũkirĩrĩrie, twambe tũrute wĩra rĩu kwĩ mũthenya. Ũguo gũtirĩ na mũthiro ũrekereirio nĩ Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũtirĩ na mũthiro ũrekereirio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manoka na iroto na makarota, no ũgathikĩrĩria ũgakiuga tondũ no marotaga rĩ, ndikũnyarara na ndikũira rĩ, na ũkaĩ hau. Ngai no ũgĩũkire. Mwathani arogocwo. Nĩngereire tũmaũndũ-inĩ twa gũtĩithia Ngai na twa gũtũma ona niĩ ndũgame wega. Nĩ maũndũ ma gũtũma ona niĩ ngorwo ndũgamĩte wega, ti atĩ nĩ kuuga atĩ riboti wĩra ũkaga atĩ njage kũrũgama wega. Nĩ ndũgame wega na ngindĩrie wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga, wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeroni. Jehova githĩ ndũnjathĩte nganĩrĩre Asikeroni? Githĩ ndũhingũrĩte njĩra ona cia gũthiĩ kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria kũrĩa andũ mena ikeno nyingĩ takĩ?
nikio wanjokeria ruhiũ njora nĩngũgũtĩithia mwathani ũyũ, nĩngwĩrutanĩria mwathani ũyũ. Githĩ ndwetereire nganĩrĩre Asikeloni, matũũra ma ikeno? Githĩ ti niĩ wathura na niĩ wamũra? Githĩ ti niĩ wacokia magomano-inĩ ma njĩra? Nĩngũgũkenia, nawe nyita guoko na ũndongorie, tondũ kwĩ hĩndĩ ndĩratongoretio nĩ andũ, kwĩ hĩndĩ ndĩratongoretio nĩ mbeca, no nderirĩria gũtongorio nĩwe Ngai, nderirĩria gũtongorio nĩ kiugo gĩaku, nderirĩria gũtongorio nĩ kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ hũrĩtwo mbara nyingĩ mũno, nginya cia gũkũ ndĩmembure, ũkaigĩrĩrwo ihenya nakuo, ũkerwo nĩ wendirie mũciĩ, ta mũndũ endagia mũciĩ wa wanake wake itagĩkinyĩtie mĩaka 70, gũtuĩke atĩ nĩ njagire gĩa kũrĩa rĩu no nyendie mũciĩ nyone gĩa kũrĩa, no nĩ ndahenetio nyendie, nĩ ndaingĩrĩtio meciria ma kũwendia, no ndiamenyaga nĩ kũninwo ndĩraninwo. No rĩrĩa Ngai anyumĩrĩire na kĩroto akĩnjĩra gĩthire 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 gĩthire, andũ othe moĩ mũciĩ ũyũ nĩ mwendie, ndĩmembure, andũ othe moĩ mũciĩ ũyũ nĩ mwendie, no ndĩrendia nĩ thĩna ũrĩkũ? Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ti ya kwendia property, nĩ ya gũcokanĩrĩria property. Ũguo we wĩna riboti mũciĩ nĩ mwendie, ti mwendie, nĩ wega ngũthererie hau, nĩgetha wĩtĩkie ndicukagwo wega, ndiendagĩrwo maũndũ mega, no nĩ nderĩtwo ndĩwendie na ũgetherwo agũri na ngaheo ofa. Gĩthire wa Nding'ondi, ndigwo itarĩ kanyamũ moko, ndigwo itarĩ kĩndũ ingĩta gĩako, ndigwo itarĩ na iratathi ndĩnarĩo, no Ngai akĩona ũyũ ndegũkoma gĩthaku-inĩ kĩa nyũmba, ũyũ ndekũingatwo na mama G, ũyũ ndekũingatwo na paper bag, ũyũ nĩ niĩ ndethurĩire, ngĩhehererwo, ndũkae gwĩka ũguo, ndirĩ ũndũ-inĩ ũcio, ndirĩ ũndũ-inĩ ũcio. Ona niĩ nĩndethete agũri, tondũ nĩ roho ũrĩa wĩho wa kwendia, ndirendia. Ona wakorwo uma na mbeca ndũgoke kwamba kũgũra ũmũthĩ, reke twambe tũgũre mĩgũnda ya Malindi, kũu nĩkuo tũgwaka palace. Haleluya, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũguo ndĩmembure, ndirehitha kũrĩa ndĩ, na ndacokio nĩ Ngai magomano-inĩ ma njĩra, o harĩa ndambĩrĩirie wĩra. Na ũngĩona ũgĩcokio nĩ Ngai magomano-inĩ ma njĩra, ena ndũmĩrĩri arenda kũheana, Mwathani arogocwo, na ngwĩre officially mũciĩ ũyũ ndiendetie na ndingĩwendia, no nĩ warĩ na incitement ya wendio, na gwatuĩka nĩ ndendia na ndambia kũgũra cati ici, atĩ arendirie nyũmba rĩu no macati aragũra, ketuone ti mwendie, na ndũgatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona we nyũmba yaku ndĩgatahwo, ngari yaku ndĩgatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũguo rĩ, Jehova tondũ nĩwe ũtũmĩte rũhiũ rũcoke njora-rĩ, na nĩ atũcokia magomano-inĩ ma njĩra-rĩ, rekei tuone ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Tũtikegũmĩre wĩra, tũtikae kwĩgũtha gĩthũri, tũtikae gwĩtĩĩa. Nĩ twanyitanĩra ariũ na Ithe witũ, nĩ mũigua rũgano. Ũguo mũiguĩte tiguo, ũguo mwĩrĩtwo tiguo. Nĩ kwambĩrĩria ngĩthiĩ ngĩpurubaga andũ no ũrerĩtwo mũciĩ nĩ mwendie, nĩ ndakwĩra ti mwendie. Ĩka mũndũ ũtarĩ mbara irĩkũ ageragĩra thĩinĩ wacio, ũgathiĩ ũkĩohĩkaga ũrĩ o wiki, ũgatiki, ũgakunya mahiga,
no kera Ngai nĩ thengio. Ũguo mũtikarigwo nĩ kũndĩ, ndirĩ gathanjĩ, ndĩ gũkũ Membre. Kĩanjo kĩa ũhoti wakwa, kĩanjo gĩa kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩacokio magomano-inĩ ma njĩra. Ũndũ itegwĩka, niĩ ndikũruta wĩra na families, ngũruta wĩra na professionals, na andũ metigĩrĩte Ngai, na andũ mendete Ngai. Wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeloni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩkuo atuĩte rũkinye. Rũu rũhiũ nĩ rũtuĩtwo kũrĩa rũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũtuĩtwo rũrĩa rũgũkinya, nĩ rũtuĩtwo kũrĩa rũgũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguano. Ngũruta wĩra ũrĩa Ngai egwathana, tondũ rũhiũ nĩ rũcokie njora. Ngai ndũnanina, Ngai ndũnanina kĩgongona gĩkĩ. Ngai ruta wĩra hamwe nakĩo. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria, kirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, kirĩrĩria ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, kirĩrĩria. Kirĩrĩria we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, kirĩrĩria, kirĩrĩria. Na waigua kiugo kirĩrĩria, ingĩkũrutĩra wĩra wa gũkirĩrĩria, andũ ngiuma harĩa ũrĩ nĩ maithori. Gũkirĩrĩria, wona Daudi akiuga ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, o kirĩrĩirie, na ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova. Gũkirĩrĩria nĩ kwega, na nĩ wega ona ũkĩaria ũgathikagĩrĩria ũhoro mĩena yothe, na ũgĩtua cira ũgathikagĩrĩria ũhoro mĩena yothe, ndũkanatue cira na mwena ũmwe. Ũgĩtua cira na mwena ũmwe nĩwe mũkĩgu, kana evidence nĩ ĩraigĩrĩrwo hau kana ndĩraigĩrĩrwo hau, ndũgatue cira na mwena ũmwe. Wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria? Nĩ tũgũkirĩrĩria, ari na rĩu itũ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera, nĩ tũgũkirĩrĩria na nĩ tũgweterera. Nĩ tũiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ndikũmwĩra ũrĩa bangĩte kana harĩa akinyĩte, nginya hau ũrona iganĩra, na wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ twarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twarĩkĩrĩria na kiugo gĩkĩ kĩna ũritũ mũnene mũno, na kĩna ũguũrio wa thĩinĩ mũno, na nĩkĩo twarĩkĩrĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ na wandĩkĩndĩtie ũmũthĩ. Twĩ magomano-inĩ ma njĩra, tũcoketio kĩhumo-inĩ gitũ, tũcoketio magomano-inĩ ma njĩra nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ndĩ kũrĩa gwĩ gwakwa, ndĩ kũrĩa kwandĩkĩtwo marĩtwa makwa matatũ, John Gĩthire Nding'ũri, ndĩ kũrĩa itangĩinainĩrio nĩ mũndũ, ndĩ kũrĩa ndũmĩtwo nĩ Ngai. Ũguo thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ici. Nĩ thengio nĩ gũcokia rũhiũ njora, tũtirekĩte mawega matheri, nĩ ndĩrekĩte mawĩhia na mawaganu maingĩ, no nĩ thengio nĩ kwaga kũnina Ngai.
nĩ thengio nĩ kwaga kũnina. Athuri aya matirekĩtio mawega matheri, na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩ thengio nĩ kwaga kũmanina na gũcokia rũhiũ njora. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndekeire mũndũ o wothe wanangereria ruo-inĩ, mũndũ wothe wanangereria thĩna-inĩ, mũndũ wothe wananjorota na mũndũ wothe wananjarĩrĩra, nĩ ndĩmũrekeire nĩgetha ahote gũthiĩ rũgendo, tondũ ndirĩ na ihinda rĩa gũkua mũndũ, ndirĩ na mũgongo wa gũkua andũ. Ndeithia Mwathani hote kũhũthĩrwo nĩ rũgendo, ndekie andũ arĩa othe manatuĩka mũrigo kũrĩ niĩ, na arĩa othe mananditũhĩra, arĩa othe mananjarĩrĩra, ona arĩa othe mananjũkĩrĩra, ona arĩa othe mananjorota. Ndũkae kũũria mũndũ ũndũ, tondũ nĩwe watwĩra nĩ ũcoketie rũhiũ njora. Nĩ njũĩ kĩrumi gĩkonfamagĩrwo matu-inĩ, kĩrumi kĩa ithe wa kĩroho gĩkonfamagĩrwo matu-inĩ, no nĩ ngũthaithĩte reke ciana ici gũtungate. Nĩ tũrĩkanĩire nawe Ngai, na ũkamũkĩra igongona rĩrĩa ndutĩte ithenya-inĩ rĩao. Nĩ thengio, tondũ ti itherũ nĩ ũcoketie rũhiũ njora. Mũciari mũũgĩ ndonohaga, ona ndoragaga. Ngai ndũkanareke njũrage kana nyonohe, ndũkanareke njũrage kana njuge atumia makue, kana njuge airĩtu makue, kana njuge anake makue, kana njuge andũ makue arĩa manangereria ruo-inĩ. Jehova, niĩ ndaria matũũre muoyo, ndaria ũũgĩ wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa mananjarĩrĩra mũthenya na ũtukũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa manandua kĩmene maitho-inĩ mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa manathinĩkania, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Githĩ ndithinĩkanĩtio nĩ gakundi kanini, githĩ ndithinĩkanĩtio nĩ karũndo kanini. Ndahingũria maitho ndĩrona irũndo nyingĩ ciĩna riri wa Ngai na hinya wa Ngai, mambararĩtie moko mao na igũrũ makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo no gakundi kanini ka Dathani na Kora, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nini. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, mũgĩe na mahinda mega na mũgĩe na ũtugi wa Ngai mũingĩ. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, programs itũ igũthiĩ na mbere ũrĩa ihana, ona kwagĩa eko ndũkamake. No ũngĩkorwo wĩna sadaka yaku na no wende kũruta, ndũkaigue wĩna thĩna nĩ ũkũruta, ũtũme namba-inĩ ciakwa cia thimũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhanda ndũkũrio nĩ mũndũ, angĩkorwo nĩ ũkwenda tũcoke hamwe magomano-inĩ ma njĩra, ĩtĩkĩra tũcoke hamwe na tũrute magongona maitũ ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai, na nĩgetha wĩtanio na ũndũ wothe mwega. God bless you. Twaranĩrie mathaa ma hwaĩ-inĩ, na tũririkane rũciũ nĩguo tũkoragwo na mĩtambo ya Jambo Radio, na nĩ njũĩ Ngai no egũgĩtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ tũgakĩnyitanĩra rũciũ gĩthaa gĩa thaa 10. Nĩ njũĩ nĩ ũragĩrĩrio mũno, andũ aingĩ nĩ mahũraga thimũ makĩenda kũmenya kana ĩrĩ kuo, nĩ mathaa macenjirie, na nĩ ndangathaga nĩ mathaa macenjirie. Ũguo nĩ njũĩ rĩu nĩ wanyita. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩamũro kĩa Pastor Mwai mũthenya wa Saturday, nĩ tũkanyitanĩra nawe kũrĩa njetha-inĩ tũkĩamũra ndungata ĩyo ya Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye. God bless you.